Matha mahoa ini, ogocemania na athuri aingi mari mihango ini ya kumira kambi, haria mathiaga kurunga ciigie bururi na maundu mangi megie itura riao. Ti hinde manjia guikarira mahiga maya ona tutitutu, kuona itura riri riaheirwo ritwa Gabunge kumana na ati athuri mokaga mukawa-ini uria wari haha guthikiriria mohoro karendio-ini ka mumwe na thutha guthoma ngathiti na kumithurima mari hamwe. Gataiba rio ni gukaga haha riu athuri makaana ri mathoma magathoma riu nio mambagia ki gucokia ithagumia gathiti kau nikio retirwo Gabunge. Karendio kari kamwe gathikagiririo haha 1962 muthuri aruta wira mucii anogagoka haha Gabunge nyumba-ini ino ya ngoroba ri haha niho hari Gabunge na niho hoimire ritwa riu ria Gabunge. Riu athuri meranaga atiri nitugucemania Gabunge redio yambirie gutangatha taarifa ya thaa imwe gutiri muthuri waragia na tondu hari mukawa na cai ungiendeirio. Ota matura mangi gukura ri thina wa barabara niguo munene makiria na athuri aya makoretwo magithugunda uria megutwara makaya mao kuri atongoria ao. Tigera twi ngari na ndihotaga guikuruka guku hindi iria kwaura muno ngari ndingiuka ni nduthiigiraga iria nigetha itware ndiri tukirita koguo ithuĩ mathĩna maitu muno ni barabara barabara ngĩrĩrami korwo ni maciraga wega-rĩ tũngĩrĩra bara no rĩu Gabunge-rĩ no ya tũhũ. Kumana na guthuka gwa barabara ici arĩmi ni mathiaga hathara nene kuona arĩa makamaga na kwendia iria rĩao makoretwo magĩtinio mbeca ni ũndũ wa thogora wa kũrĩkuithia. Ũndũ iria gũkũ rĩgũthimĩrwo haha nĩcio rĩtwarwo Kĩmende ũcoke ũcanjwo mbia cia gũtwara kĩ Kĩmende rĩu imau nyingĩ rĩgĩthiĩ kũrĩa rĩrathiĩ Nairobi ũcanjwo ta mũrĩmi ũgũkĩona. Aikari gũkũ Gabunge ni arĩmi a gũitĩrĩria mĩmera maĩ no makauga tondu kuri na mugunda wa muingi umakuhiriirie no mende muno kwenjerwo gitego kia mai niguo riria kwaniara makahota guitiriria irio ciao mai. Ndi muhe ni maundu mothe ni mahingu kuma kwi thirikari kuma kwi DCC kuma ACC kuma kwi chief na kuria kungi ni kii kiragiria na mbeca nene kwao andu matienjerwo na hau gota panio na ni nene mekĩrwo mĩberethi andũ maĩ ma irrigation matiga gũkorwo na thĩna wa kũgũra irio kana wa kũrĩa. Tũgĩciira ũhoro wa itangi wa mboa ũhũrũ ĩkĩenjwo ĩgĩcoka ĩgĩkĩrwo itangi maĩ magĩtambio no tũtiũĩ tũrekĩrwo maĩ no mĩberethi tuonaga ũrĩa yatambiire ĩgakinya mũico. Itũũra rĩrĩ rĩa Gabunge nĩ rĩrĩ mĩago mĩingĩ kuona aikari marĩkia wĩra wao wa kũrĩma mathaa ma mũthenya matikindagĩria mĩciĩ kwao no amwe makiregana na mitugo iria ikagwo guku ona macira maria matuagwo bunge-ini yao ya muingi. Gutiri kiharo ona kimwe kia mubira kuria gwathakagirwo mubira ni kiharo kietagwo Green Eagle haria na mwene ni oire mugunda riu gutiri kiharo mbeu njithi no ithire Kĩmende kana Kĩrenga. Mundu wa kuriki uria aiga ni agatuikira akoho miaka igana itano akaya mbeca miaka itano akoho miaka itano tondu ithuthunogete ni kuherio. Nĩ itũũra rĩthaka ũkĩrĩrorera mĩrũri ya riũa ĩgĩtũrũkia hwaĩ-inĩ na nĩkĩo arũme aingĩ maumagĩra kwĩnogora magĩteretangaga no makauga mĩario yao yothe yũragĩra thĩ kuona ndĩkinyaga kũrĩ atongoria ao nĩ amu matirĩ mĩtaratara ta wa bunge nene na ũguo kũrĩo gaka nĩ Gabunge. Mĩaka 57 nĩguo itũũra rĩrĩ rĩaheirwo rĩtwa na rĩgĩtwo Gabunge kuona athuri marĩkia wĩra maumagĩra gũka gũthikĩrĩria mohoro redio-inĩ ya mũmwe thutha ũcio gũikara thĩ gũthoma ngathĩti na kũmĩmuramura handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gabunge gĩcigo-inĩ kĩa ũbunge kĩa Rarii kauntĩ-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.